ngarari ni cia maitu ahoya kai amurathime amutheremie ahoya uruo yo thikauma na iguru na thi na mwena kai akamwagiriria amen ondu ndire onegetha ndimuteithie aria cigo cia maitu akiarwo murathima thiini wa ritwa ria ithe witu na ria muriu na ria roho mutheru ukimuthika kai arwo muturia wegaini wake itaithiri ni ngona ngai na itari na mwiri wakwa na maitho makwa nimo makamwira na ti mundu ungi tutiareheire kindu ona kiguku thi na undu uyu ni kuruta kindu kuo ni Jehova waheanire na ni Jehova wacokera ruci ritwa ria Jehova ngai witu rirogocwo awari othe mari muoyo no matore maririkanaga ciugo icio maigua itanathama thi tondu mundu uria uciaritwo ni mutumia aikaraga ihinda inyinyi na ni aiyuritwo ni thina cokagiigua mugambo uyu maiguru ukigandika gukena ni aria akuo mari kuo methaini wa mwathani gwatau na thutha uyu nake roho ekuga I niguo mahuruke mawira mao maritu mwathani tuiguire tha mwathani tuiguire tha ritwa iguru ritwa riaku ni riamurwo mwathaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo uguo thi o ta uria wikagwo kururu tiga muthi cucuthira na utuire ni mehia maitu o ta uria tutuagira matiganania na gugatara magiriru koguo no tuitutukagia uriri ni mwathaki waku o na hinya o na kuguco tene na tene aikorwo he mutungatiri utanaikia tiri no tumuhe kamweke kau kama wewe ni mchungaji unaikia tiri eo kwe kamweke kau na hienya hiena walikia wimbo ogwo famili famili kukiri na uga tungatiri nenda kuria famili apostoli ni mugudia ya weo kuria Apostle ya family ali ogwo kaiji mwerei hinya wana twa siblings ya siblings wala madhia yale yale enda umarumire teiri na gishiko marumire teiri Rakanika ni kwenda mke mrori andu acio hau kwa kanisa mbali. Bado mira iteri. Na gisko. Kai manyika na gisko. Kai kamanyika na moko. Bado manyika gisko ku na moko. Ndio ni kanira iyo ne. Bana kere. Bai ai. Very important. Yara bodi tege gisko. Bana ina ti. Ndio ni kanira. Posto. Kai bana kama lashikia ku kwa mchanga ni hapo. Na hoya uria maitwo angethire muture na thayu murotura na thayu ndamutigira ngai nigetha amuteithie na amumenyagirire ciugo ici ndiraria ni cia maitu ahoya ngai amurathime na amutheremie ndahoya uruo uyu thikauma na iguru na thi na mwena ngai akamwagiriria amen ondu ndire onegetha ndimuteithie aria ciugo cia maitu akiarwo murathima thiini wa ritwa ria ithe witu na ria muriu aria roho mutheru ukimuthika ai aro muturia wegaini wake itaithiri Yeah.
ta ici choka sio na madhara kwao kana lile waiga tora na tai sine wali tori te hicho na ya mungu amen ndele na vivo ya ne